Kaunti ya Nairobi nĩ ĩmwe ya kaunti iria ithingithĩtio nĩ kĩng'ũki gĩa COVID-19 na njĩra nene, kuona nĩ ĩmwe ya kaunti iria ciandĩkithĩtie riboti nyingĩ cia mũrimũ ũyũ, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte ministry ya ũgima wa mwĩrĩ ĩrutanĩrie ta gaturu hĩndĩ ya mahanda ithimi-inĩ cia andũ kĩmumu kaunti-inĩ ĩno. Rĩu ministry ĩno nĩ yongereire ceceni ingĩ igĩrĩ cia gũtabania ithimi ici gũkũ kaunti-inĩ ya Nairobi, iria irugũrĩtio gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kamukunji, o ũndũ ũmwe na gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Embakasi ya Rũgongo. Na lengo letu siku ya leo ilikuwa kufanya mass screening. Gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kamukunji, ithimi ici iratwarithio na mbere thibitarĩ-inĩ wa Biafra, kũrĩa nakuo gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Embakasi ya Rũgongo, ithimi ici iratabanĩrio thukuru-inĩ wa mũthingi wa Ronald Gala, uria we mwena wa Dandora. Kiangalia hapo watu ni kidogo, wanakuja kidogo kidogo, kwamba tumeambiwa wameingia msikiti, na tuna amba kwamba ikifika saa 8 tutakuwa tumepata wengi, watu wa kutosha. Ona kũrĩ o ũguo, namba ya arĩa meyumĩririe gũthimwo yuma thĩ na gĩkĩro kĩnene, ũndũ ũrĩa wonanĩtie bata wa thirikari gũthiĩ na mbere na kuuha mũingĩ nĩguo wĩtĩkĩre kwĩyumĩria gũthimwo. The mobilization had not taken place very well. So as we are talking now, there are people on the ground trying to mobilize people, and we are hoping that in the next 1 hour, we may be able to get a reasonable number. Matũra mangĩ kũrĩa ithimi cia andũ kĩmumu ikoretwo igĩtwarithio na mbere kaunti-inĩ ya Nairobi nĩ mwena wa Eastleigh, o ũndũ ũmwe na mwena wa Kawangware. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mũirũrĩ wa Kang'ara.